Atongoria na arũmĩrĩri kanitha wa ACK St Matthews Mũthithimo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũmũthĩ mokĩrĩre matũngwo nĩ kĩmako thutha wa kanitha ũrĩa mathomagĩra gũkorwo bunjĩtwo nĩ ekinaĩ. Ekinaĩ maratuire dirisha ya kanitha ũyũ nĩguo mahote kũingĩra na kũrĩa marathire ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa ndibei na thakramenti cigagwo na maretuga nacio. Kwĩ mũthenya ũyũ ici nĩ mokire na makĩia na ũndũ ũrĩa bani mokire magĩtua dirisha nĩ meire piano na kaũndũ karĩa gakũmakania mũno matiarĩ na iganĩra kuoya piano. Nĩ mathire thĩinĩ wa kĩgongona kwarĩ na ndibei yatigarĩte ona mĩgate ĩno ĩhũthagĩrwo ya kĩathi, so andũ acio nĩ manyuire ndibei yothe na finally magĩcoka makiuma na piano. Andũ makaingĩra thĩinĩ wa altar magoka kwambĩrĩria kunyua ndibei na kũrĩa gĩathi. Hiyo sio jambo ya kawaida na tunaikemea kabisa katika jina la Yesu. Eliud Gĩtakore nĩwe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha ũyũ augĩte thutha wa ekinaĩ ya kũnyua ndibei na thakramenti maracokire gwĩthara na piano ya kanitha ya mũigana wa ciringi 100. Kanitha ũndũ tũtiraguoya na ũndũ mũhũthũ nĩ tondũ this is the second time kanitha kũiywo na nĩ tũrakũmithia ũndũ ũyũ biũ na tũkoiga uyo setani acindwo kabisa nĩ tondũ injiri gũkũ no ĩrathiĩ na mbere na kwĩna andũ angĩ marenda gũtũcokia na thutha. No nĩ tũhoete mũno na tũkera andũ a Kristiano moke tũnyitane tũhoe nĩgetha ngoma ĩno ĩrenda gũtũnyarira ĩtuĩke ya kũhotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atongoria kanitha ũyũ maugĩte nĩ ũndũ matarĩ mona kanitha-inĩ ũyũ na kaingĩ mamenyerete ũici wa macini no ti indo ta ndibei na thakramenti iria ikoragwo ihetwo gĩtĩo harĩ gũtabania magongona. Ndĩraigua ũndũ ta ũcio atĩ kuna andũ makoretwo maingĩrĩte kanitha na magoka makarĩa sakramenti kana makanyua ndibei. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo kũmithio mũno tondũ onacio marekire ũguo. Ũndũ wa mbere nĩ ndĩngiuga tokorwo no mahote gũcokia keyboard ĩyo ya kanitha tondũ nĩ keyboard yagũrirwo mbeca nyingĩ mũno, nĩ ya kuma 100 kwambata na arabu gĩko kĩu marekire ya kũnyua ndibei na mangĩũka kwĩ mũtungatĩri no amahoere na macoke makwĩrira. Mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Kezia wa Mwĩĩ nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ akiuga nĩ ũndũ wa gĩconoko kuona nginya ũici ũtambĩtio kanitha-inĩ. Kwenda gũkondemn gĩko kĩu na strongest words possible na ku discourage mũno ũhoro ũcio wa andũ kũingagĩra kĩgongona-inĩ kĩa Mwathani na kũiya, na tũmere nĩ wega gũtĩa kĩgongona kĩa Ngai na nĩ wega kanitha ũheo gĩtĩo na mũno makĩria nĩ wega andũ maikare metigĩrĩte Ngai. Gĩkĩ tikĩo gĩko kĩa mbere. Last year twarĩ na incident yote ĩno magĩũka magĩtua dirisha na makĩiya mũcere ũrĩa warĩ kuo kanitha-inĩ. Koguo nĩ tũkwenda ku discourage ũhoro ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.